remirwo nĩ wĩra nekereire ihinga na iremithia na merĩgĩrĩra makugeria kugayania mũingĩ. For tribalists and people who are incompetent and those who want to divide our nation on ethnic, parochial, personal lines, we are united as a people, and Kenya is going to march forward as one united, indivisible country that we all will be proud to call home. Tuko pamoja jameni? Munasema niunganishe Kenya? Mutakubali tuungane pamoja? Tutatembea pamoja? Khulialala. Khuli pamoja. Kabisa. Hebu nione kwa mkono wala anasema tuko pamoja. Ruto athingĩrĩirie thirikari yake irarongoreria maũndũ mothi wa nambere kũrĩa hendo hamwe agitarĩria ni ũmwe wa itũmi iria icũngĩrĩirie anyitane na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga na batoni yake yothe. Sasa mimi nikirudi Nairobi huko kwa mitandao iko wengine nasikia wakisema ati Ruto must go. Go where? Nikirudi huko niwaambie watu wa Luanda mumesema Ruto must go on. Na mimi nataka niwaulize, musikubali. Unajua kuna watu wengine wanataka kutuletea siasa ya ukabila, ati siasa ya chuki, ati siasa ya kutenganisha wa Kenya. Mimi nataka niwaulize hawa watu watafute sera. Wananchi hawa hawawezi kununua ukabila, my friend. Lazima tuwe kitu kimoja kama taifa. Kusiwe na ubaguzi wa kikabila, wa kidini, wa kijinsia, wa kiumri, kusiwe na ubaguzi wa aina yoyote. Imwe cia tabarĩra iria President Ruto arugũrĩtie nĩ thibitarĩ wa level 4 ya Kwisero Motherchild County ya Kakamega na thoko ya kĩrĩu ya Luanda County ya Vihiga hamwe na ingĩ. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Wambui. Nĩ ngatho njega wa Wambui. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩokĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa augĩte nĩ mũbango wa kwandĩkithia andũ mabũrũri ma nanja ta aikia kura. Orĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia kuona nĩ kĩhoto kĩao gũikia kura. Ikuwa Wamboshi nĩwe wĩna ndeto ĩno makĩria. Gĩikaro-inĩ na memba kĩama kĩa Wiper, mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Kalonzo Musyoka nĩ ahithũrĩte atĩ kũrĩ na njama ya kwandĩkithia andũ a mabũrũri ma nanja ta aikia kura. William Ruto's administration is not going to register aliens as voters. We suspect there could be plans underfoot to register aliens, non-Kenyans, as voters in Kenya. If that happens, it will of course be against the constitution and everything else. Kalonzo akinyita mbaru mĩario ya mũtongoria wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta ya kũria Kenya othe kũrũĩrĩra ihoto ciao cia kwĩyandĩkithia ta aikia kura. Msikubali mali yenu ya umma muone ikiporwa. Do something about it. I think that's what fatherly advice. That's all we are saying. Therefore, I'm in complete agreement. Not just the Gen Zs, by the way. Every Kenyan now stand up and fight for your right. Ihinda-inĩ o rĩu mũtongoria ũyũ nĩ atũgĩrĩtie MCA ya bunge ya Trans Nzoia akiuga nĩ mareganĩte na ikinya rĩa kũhakwo nĩguo kũingatithia gavana wao George Natembeya. 5 million each of you. So take 2 million now. 3 million after you impeach Natembeya. They're building Natembeya. So, what does that mean? That is gangsterism. And of course, that was what was evident during the impeachment process of Deputy President Rigathi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ikuwa Wamboshi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩama kĩa arigitani bũrũri-inĩ nĩ kĩanĩrĩire kũrũgamio kwa mũgomo wa arigitani wa ihinda rĩa thikũ 21 nĩguo kũhe thirikari cia kaunti ihinda rĩrĩa mahoete gũkinyanĩria maũndũ marĩa maiguanĩirwo makinina mũgomo wao mwaka-inĩ wa 2024. Ndũmĩrĩri-inĩ yao maugĩte mateta megiĩ gũtigwo nja ya mũbango wa ũrigiti wa SHA nĩ marũmbũyĩtio na magekĩrwo mĩtambo-inĩ hamwe na thibitarĩ ciao nĩguo mahotae kũhĩtũkia arwaru marigitwo. Mwandĩki wa mohoro wa Ngui wa Mwangi nĩwe wĩna ũhoro makĩria.
Thutha wa thikũ 3 cia kũigamĩrwo thĩ, kĩama kĩa arigitani nĩ kĩanĩrĩire ikinya rĩa kwamba kũrũgamia mũgomo ũyũ kwa ihinda rĩa thikũ 21 iroka nĩguo kũhe thirikari cia kaunti ihinda kũhingia ũiguano wao wa gũcoka wĩra wa mwaka mũthiru. Nĩ tũkwamba kũrũgamia mũgomo harĩ thikũ 21. No njuge ti atĩ tũtinanina mũgomo, twaũrũgamia harĩ thikũ 21 nĩgetha tũiguithanie na twaga kũrũgamia biũ tondũ harĩa gabere nĩ matuonetie maũndũ matarĩ mega na magakorwo matarĩ andũ a gũkorwo makĩhokeka. No na kũrĩ ũguo nĩ kũrĩ na kaunti imwe mũgomo ũyũ gũthiĩ na mbere nĩ gũkorwo thirikari cia kaunti ici itonanĩtie ũnyitanĩri wa kũhingia maũndũ maya maiguanĩirwo, ũmwe wamo arĩ kwambatĩria arigiti ikĩro wĩra-inĩ. Counties ta Vihiga manjĩtie mũgomo na mbere itũ na mena watho wa igoti ugĩte maikare thĩ maranĩrie na macoke igoti-inĩ mandĩkanĩre kĩrĩa maiguithanĩria, na acio nĩ mekwenderea na mũgomo wao. Kwĩna angĩ ta Marsabit, kwĩna angĩ ta Kwale arĩa makoretwo mena ũritũ kũiguithania na magakorwo matirathikĩrĩrio nĩ thirikari ciao. Kũu mũgomo nĩ ũkwenderea. Gũkorwo matigĩtwo nja ya mũbango wa SHA ũndũ matararĩ na rũtha rwa kũhĩtũkĩria arwaru kũrigitwo no kĩrarĩ gĩtũmi kĩngĩ kĩa mũgomo ũyũ, ũndũ ũrĩa rĩu marauga thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũhingia. Arigitani gũkorwo makĩona andũ kũgerera mũbango-inĩ wa SHA, ũhoro ũcio nĩ tũiguithanĩtie na andũ aitũ nĩ megũthiĩ mbere rĩu makĩonaga andũ thĩinĩ wa mũbango wa SHA, na thibitarĩ citũ cia mũndũ kĩũmbe nĩ igũkorwo nacio cigĩtuĩka registered na ikaheo contract thĩinĩ wa SHA. Ona arigitani makiamũkagĩria ikinya rĩa kũmekĩra mũbango-inĩ wa ũrigiti wa SHA mahinyĩrĩirie kũmatiga nja marĩ mahĩtia matabatie gwĩkĩka, magĩikia rĩtana kũrĩ President William Ruto kũrora werũ arĩa mehokeirwo ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ. Kũngĩ nakuo kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU nĩ kĩrutĩte notithia mandagĩtarĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Moi Eldoret kũgomera wĩra thikũ-inĩ 14 iroka, magĩteta nĩ ũndũ wa maũndũ ta kwaga insurance ya ũrigiti, kwaga kũneana mbeca iria marengagwo o hamwe na rĩera rĩtagĩrĩire rĩa wĩra. The month of November, December and part of January, even the oxygen plant was not working. There was no oxygen in the hospitals. Doctors have raised concerns that they do not have drugs in these hospitals, that they are forced to actually supervise death of patients, yet this is a national referral hospital. When you bring these issues to management, they are claiming that there's budget cuts, that the ministry has reduced the budget with 2 billion. It is not our business whether budget cuts are there. Our concern is that, is it possible to get quality of care for the patients, and is it possible for doctors to be supported to do the job? Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aciari nĩ morĩtio gũtigĩra ciana cia tũirĩtu cia kuma mĩaka 9 nĩ ciaheo njanjo ya HPV kũhũrana na mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari. Riboti ĩno ĩrekereirio rĩrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ hotete kũnyihia mũigana wa arwaru a mũrimũ wa kansa bũrũri-inĩ, rĩtana rĩa atumia magĩthiĩ gũthimwo kaingĩ arĩ njĩra ya kwĩgitĩra maũrũrũ ma mũrimũ ũyũ. Wambui wa Macharia nĩguo tũharĩrie riboti ĩno. Arĩ mweri wa gũthomithania ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa ya njĩra ya ũciari, igongona rĩa kũrugũria mathomo maya rĩtabanĩirio kaunti-inĩ ya Naikuru, ĩrĩa nĩ ĩmwe ya kaunti iria itongoretie harĩ kaunti iria ihatĩrĩirio nĩ mũrimũ wa kansa. Umwe wa maũndũ marĩa mahinyĩrĩirio mũno igongona-inĩ rĩrĩ nĩ bata wa aciari gũtigĩrĩra ciana cia airĩtu gatagatĩ wa mĩaka 9 nĩ mamũkĩra njanjo ya HPV ya kũmateithia kwĩgitĩra kumana na kansa ya njĩra ya ũciari. Human papilloma virus ambayo 99.7% ina cause cervical cancer unaweza kingwa kwa kupatia chanjo wasichana wetu, na pia si wasichana tu. Iwapo hata umepita hiyo miaka 14 bado unaweza chanjwa kama hujaweza kushiriki ngono. Tunaambia watu ni vizuri pia kama ni kuavoid like many sexual partners, kwa sababu vile uko na wapenzi wengi pia your chances of getting cervical cancer inakuwa juu. Kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, tũirĩtu tũingĩ tũrĩa twaheo njanjo ĩno tũticokaga kũheo dosi ya kerĩ ta ũrĩa kwendekithĩtio, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana waya kũmaiga hatĩka-inĩ ya mũrimũ ũyũ. Nĩtũkoretwe as a country tũgĩ practice maũndũ ma 90% vaccination ya tũirĩtu tũrĩa tũnini
turia twi 15 years and below na tugakora twi 70% screening ya atumia aria makurakuru me 25 years magikinyia miaka 50 na kuona arwaru aingĩ makoretwo makimenyekana marĩ na mũrimũ ũyũ rĩrĩa ũtambĩte mwĩrĩ-inĩ makĩria rĩtana nĩrĩikĩirio atumia arĩa gũthiaga gũthimwo kaingĩ nĩguo makambĩrĩrio ũrigiti tene rĩrĩa mamenya nĩ mahutĩtio. Thĩna ũrĩa mũnene tũkoretwo naguo nĩ andũ gũka macereirwo rĩrĩa mũrimũ ũthiĩte mũno. Nĩkĩo rĩu mweri ũyũ wothe na wiki ĩno na mũthenya wa ũmũthĩ tũreoria andũ aitũ moke kwa wĩingĩ na magoka tene matige gwĩterera rĩrĩa marwarĩte nĩ tondũ mũrimũ ũyũ woneka tene nĩ ũhotaga gũthondekwo ona ihenya na ũgakorwo wĩ wa kũhonwo. Cervical cancer nĩ mũrimũ ũmwe ũrĩa ũhotaga kũhonwo 100%. Hamwe na dalili iria mutumia abatie kurora cia mũrimũ ũyũ nĩ hamwe na kura thutha wa kuonana kĩmwĩrĩ, kũruta gĩko kĩrĩ na thakame njĩra-inĩ ya ũciari, ona kahinda ka mweri kuoya ihinda iraya makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ makĩria maruti a wĩra honge-inĩ itiganĩte cia thirikari marĩ na hahũ ya kũrwo nĩ mawĩra thutha wa thirikari kwanĩrĩra itanya rĩa gũturanĩra honge itiganĩte cia thirikari iria rĩrĩkana itirĩ na mawĩra. Honge kenda nĩcio igũturanĩrwo, rĩrĩ honge 42 igũturanĩrwo honge-inĩ 20. Thirikari yugĩte ĩrakinyũkia ikinya rĩrĩ nĩguo kũnyihia wanangĩki thirikari-inĩ hamwe na kũheana motungata makinyanĩru kũrĩ mũingĩ. Thutha wa thirikari kwanĩrĩra mogarũrũku honge-inĩ itiganĩte cia thirikari kũrĩa honge kenda iteanĩirio 42 igaturanĩrwo na gũtuĩka honge 20 na 16 ikendekithio kwendio kũrĩ aigithia kĩũmbe, mogarũrũku honge-inĩ ici nĩ mambĩrĩirie o rĩo. Thutha wa rũhonge rũrĩa rũragitagĩra ihumo cia maĩ kũnyitithanio na rũhonge rwa kũgitĩra mĩtitũ, aruti wĩra 113 nĩ matwarĩtwo rũhonge-inĩ rwa KFS kũrĩa mahetwo wĩra wabici-inĩ itiganĩte. 68 magĩtũmwo wabici-inĩ ya marĩa maturigicĩirie na ũgarũrũku wa rĩera, nao 45 magĩtũmwo wabici-inĩ itiganĩte rũhonge-inĩ rwa mĩtitũ. Day was just to make sure that by tomorrow morning they get all their deployments, so none of our staff 113 are jobless. They have transitioned to the Ministry of Environment, Climate Change and Forestry and its agencies. Thirikari kũhetũkĩra mwaria wa thingira wa Iregi Hussein Mohamed ĩtĩtĩrithĩtie gũtirĩ mũruti wa wĩra ũkũrĩrwo nĩ wĩra rĩrĩa aruti wĩra 5,000 merĩgĩrĩirwo nĩ kũhutio nĩ mogarũrũku maya. The CEO of the Kenya Water Service Agency's contract ends in August. So he will be with us, myself, the minister and the PSS. And by August, then he will look for somewhere else because he was on contract. He will look for another place. So his contract ends in August. In August, he goes home. Hamwe na honge ingĩ ituranĩirwo nĩ rũhonge rwa kĩgĩna kĩa mayunivasĩtĩ rũrĩa rũturanĩirwo na rũhonge rwa ũheani wa ngombo kũrĩ arutwo rwa HELB, honge cia ũthuthuria wa mbegũ cia mahiũ na ũthuthuria wa kwagĩrithia ngirigaca bũrũri-inĩ ituranĩirwo rũhonge-inĩ rũmwe. Komishoni ya gĩthomo kĩa university, rũhonge rũrĩa rũramataga college cia kothi cia moko na rũhonge rwa kũhetũkia kothi itiganĩte ituranĩirwo rũhonge-inĩ rũmwe. Ona thirikari ĩgĩthayagĩrĩra bajeti kũrĩ na ciũria nyingĩ ikonainie na ũkinyanĩria wa motungata marĩa maraheanagwo nĩ honge ici, kana nĩ megũthiĩ na mbere kũheanwo na njĩra njithĩranu honge itiganĩte ciaturanĩrwo rũhonge-inĩ rũmwe. Oho rũhonge rwa waki wa barabara cia mataũni rwa Kura rũnyitithanĩtio na rũhonge rwa waki wa barabara cia icagi-inĩ rwa Kera, honge iria iheanaga ngombo kũrĩ atumia, ayuthi na arĩa marĩ na mawathe ituranĩirwo rũhonge-inĩ rũmwe. Hĩndĩ o ĩyo honge kenda nĩcio igũteanĩrio kaimana, hamwe nacio rũhonge rũrĩa rũkoretwo rũgĩthũrima thinema rwa KFCB nĩguo kũgitĩra ciana. Honge 16 nĩcio ikwenderio aigithia kĩũmbe, hamwe nacio kanjũ ya kũramata wendia wa scrap bũrũri-inĩ, rũhonge rwa ũcabithia wa mabuku rwa Jomo Kenyatta Foundation, hamwe na bengi ya Post Bank gatagatĩ wa honge ingĩ. Hamwe na ũguo thirikari yugĩte ndĩrĩgayagĩra kĩgĩna bodi itiganĩte cia gĩthirikari iria igiritanagio na athomi honge-inĩ itiganĩte. Hamwe nacio nĩ bodi iria ihetũkagia arigitani, bodi ya kũhetũkia atungati ya arwaru, hamwe na bodi ĩrĩa ĩthũrimaga mandagĩtarĩ ya KMPDC. Bodi ingĩ iria igũthĩtwo ithanwa nĩ bodi ya gũthũrima mainjinia, bodi ya kũrũmbũiya ciana iria itarĩ kwao gatagatĩ ka bodi ingĩ.
Ikinya rĩrĩ rĩa thirikari riumanĩte na mĩkana itiganĩte ĩrĩa thirikari ihetwo nĩ ikundi itiganĩte iria ikombithagia Kenya, hamwe nacio rũhonge rwa ngombo cia kĩmabũrũri rwa IMF. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na riboti yo ya Mwangi wa Maina nĩ tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ, ndũgathiĩ kũraya. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na tũgũthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Mũtumo Gatũndũ ya mũhuro arĩa maneanĩte title cia mĩgũnda yao nĩguo gwĩtĩkĩra kwandandũrwo kwa University ya Mama Ngina marauga matirĩ mamũkĩra marĩhi ma ngarama ya mĩgũnda yao. Marauga kĩranĩro gĩa kũrĩhwo mbeca ici nĩ gĩikarĩte rĩrĩ matangĩtĩkĩrio gũkorwo makĩhũthĩra mĩgũnda ĩrĩa matherendire. Werũ wa Mwangi nĩ akinyĩte itũra-inĩ na agatũrehera riboti ĩno. Miaka ĩrĩ ĩrathiĩ na nuthu rĩu aikari a itũra rĩa Mũtomo matigana kwamũkĩra ona teni thutha wa kũneana mĩgũnda yao nĩ ũndũ wa kwaramio kwa University ya Mama Ngina, makiuga atĩ maheanaga mĩgũnda ĩyo nĩ ũndũ wa ũthii wa na mbere no matiũĩ magũcoka kũnyuĩra gĩkombe kĩa ruo. Tũrũkũ tũkotũkĩte na thayũ mũingĩ mũno, tũgaka wega kwĩrĩra rĩega, no rĩu tũkĩona bata wa ũthii wa na mbere na bata wa gĩthomo, andũ amendete gĩthomo. Rĩu kuma higo twaneanire rĩ mĩgũnda itũ rĩ nĩ twacainire awards na twacaina twetagĩrĩra tu compensate within a very short period, kaire kanini hau kaferafere no tutia compensate. Mire wa Ngũi augĩte atĩ kuma mekĩra thaĩri mĩtũrĩre yao nĩ yarũgamire, amu taito cia mĩgũnda yao nĩ ciagarũrirwo na gũtirĩ kĩndũ metĩkĩragio kũhutia mĩgũnda-inĩ ĩyo, amu ona mũtĩ ndũngĩceha. Ndingĩhanda irigũ rĩngĩ, mũndũ ona akĩitĩrĩria tũmaĩ nĩ ũroka kũrorwo. Nĩ tũrumagwo nĩ andũ arĩa maregire kũneana indo ciao, moigaga atĩ nĩ twahenirio, tũkũikara gũkũ nginya tũkuire gũkũ, magĩtwĩra atĩ no marathika na ithuĩ tũrigagwo tũrĩ au, tondũ ũhoro ũcio nĩ tũkĩgagia, nĩ tũrigagwo tũkoragwo twetereire kĩ kana twendagwo twĩke atĩa. Wacaina rĩ kuma ndũngĩtema mũtĩ gwaku, ndũngĩaka nyũmba, kwa ndũngĩka any development. Andũ a menja wa gwitũ nĩ mareka development, maka nyũmba cia gũkombithia arutwo iria ona ithuĩ twĩkoretwo tũgĩaka, no tondũ nĩ twetĩkĩri na tũkĩne thirikari nyũmba citũ rĩ mĩgũnda itũ rĩ tũtingĩka ũguo. Kũringana na Solomon Gĩtaũ augĩte ndeto ĩyo nĩ yatũmũrire ũthũ mũnene gatagatĩ ka aikari arĩa mendaga University ya na arĩa maregaga, akiuga kĩhoto no marĩhirwo mũndũ akanjĩrĩrie mũtũrĩre mwerũ. Karĩre itũ na andũ gũkũ itũra nĩ twagĩire na thũ nyingĩ, athuri arĩa twa integrataga nĩ hahianĩte hagĩa na gap, tondũ mũtingĩikarania wega, mũndũ andũ amwe nĩ maratũthirĩkia nĩ tũgakĩona mũkĩrĩhwo, na arĩa ona matũthirĩkagia tiahutie. Koguo ũndũ ũrĩa harĩ tũngĩhoya gũkora ndũngĩhota gwĩka atĩ gũikara wega, tondũ watuĩkire rĩu we mwĩna ũthũ na neighbors, kwĩ arĩa metĩkĩrĩte na arĩa matagĩtĩkĩrĩte, no arĩa magĩtĩkĩrĩte rĩ tondũ nĩ waingĩ na projects ona iria ingĩgĩthiaga na mbere rĩ nĩ tũĩ land acquisition nĩ koragwo na issues, nĩ kũrĩ mũigandi kũneana, no majority ndĩkĩagĩrĩirwo nĩ kũwin. University ĩno yabataraga ĩka 40 nĩguo ĩheo chata, amu kwa ihinda rĩrĩ ĩrĩ ona ĩka 10, na waikari arĩa maheanire mĩgũnda yao makĩenda kũrĩhwo ciringi birioni 2.2. Mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kiambu Anne wa Mũratha akiuga atĩ nĩ araranĩria na mũtongoria wa bũrũri nĩguo gũtigĩrĩra aikari nĩ mona kĩhoto kĩao. Nĩ tũrageria gũkinyĩra na president nĩgetha andũ acio me hau marĩhwo mũgũnda ũcio makĩrĩhwo nĩgetha mehere University expand na hote kumĩra barabara. Gũtiagĩte tũmerũgamano tũigana ona twa andũ amwe matarenda wĩra ũcio ũrutĩke, na amwe matarenda hau harĩhwo, na amwe matenda makiuga matikwehera mĩgũnda-inĩ, no as we stand andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa marenda kũrĩhwo nĩgetha mehere wĩra ũcio. Ngiribotera Inooro TV kuma Mũtomo Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Na tugithi na mbere ni ati aciari no mathiite na mbere na gukorwo mari ndumaini ndereti-ini ya gucerithio kwa mbeca cia marihi ma cukuru kuri aria marathoma githomo kia iguru university-ini guku nakuo thukuru-ini cia secondary na muthingi makiaga kuigania kigina kia basari. Anyititemi amwe a githomo-ini na marendekithia kigina kia basari guturanirwo na arutwo guthoma hatari marihi. Gishimu Joseph niwe wina riboti ino makiria. Rĩrĩa thirikari cia kaunti cithiĩte na mbere na kũheana kĩgĩna kĩa basarĩ tamu ya mbere mwaka ũyũ, kũrĩ na aciari mĩena ĩmwe na arĩa morĩtie kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo. Amwe ya aciari arĩa twaranĩirie nao maugĩte thogora wa mũtũrĩre gũkorwo ũrĩ igũrũ nĩ ũcũngĩrĩirie aingĩ kwaga ũhoti wa gũthomithia ciana ciao na kũhocia mwĩhoko wao kũrĩ kĩgĩna gĩkĩ. Ciana ciakwa ciothe cithomete na bursaries, na rĩrĩa gũkorwo kwa MCA MP nĩ gĩkeno kũrĩ ithuĩ tondũ nĩ kinyĩrĩkaga. Ũndũ ũmwe mũhingũke maitho muone wabici ĩrĩa igũrũ yanengerwo bursary matihota kũmenya kũrĩa gũkũ macinani-inĩ kũrathiĩ, ũrĩa gũkũ ground-inĩ ũrĩa gũikarĩte. Gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka wabici ya rũgamĩrĩria wodi oro ũndũ ũmwe na mbunge ya no ũbatiĩ kũheana kĩgĩna gĩkĩ. Githomo nĩ ũhoro concerted. Korwo thirikari nene no yende gũteithia andũ, nĩ either ĩgĩtue gĩthomo gĩa secondary na university gĩa tũhũ kana ĩtĩkĩre mateithanie na thirikari cia matũra. Mwana ũcio atunyũkithĩrio haha ũũ-rĩ, ithuĩ ta MCA tũroria atĩrĩrĩ, tũkũmatwara kũ? Hakorwo he mũndũ ũrĩa ũkoragwo ground o mũthenya nĩ MCA. Mwena-inĩ wake mũthũrimi wa bajeti ya thirikari Ndagĩtarĩ Margaret Nyakang'o augĩte kĩgĩna gĩkĩ gĩbatiĩ gũkorwo rungu rwa thirikari nene, ũndũ ũrĩa ũrehete mũtukanio wa mawoni na gũcũngĩrĩria mũndũ ũmwe kwambĩka cira igoti-inĩ kũregana na ũndũ ũyũ. Tũrathiĩ kwĩra control of budget rate tondũ basari nĩ ĩkoretwo ĩkĩheanwo nĩ kaunti ĩngĩtiga o rĩmwe rĩ nĩ gũkorwo twĩna thĩna. Mangĩkĩra mũbango wa gũkorwo education nĩ free rĩ nĩ hagũkorwo he sawa. And invite a control of budget kama committee of education in Senate. Mimi ni mmoja wao. Maũndũ maya mothe makoniĩ funding models rĩ ĩkorwo manyitithanio then bũrũri witũ no wagĩre. Na akauga ũngĩgwa CJ oigĩte ũguo wa kũmũkararia no. Koguo rĩ andũ othe mamenye kĩrĩa tũbatiĩ gwĩka ndagĩka ĩno nĩ twake kĩndũ kĩretwo National Bursary Fund. Na twaka National Bursary Fund kuringana na mĩario ya CJ witũ tũbatiĩ kwanjia na pilot projects twĩũria atĩrĩrĩ ĩkũperform na njĩra ĩrĩkũ. Thirikari gũkĩrĩ ũguo nĩ ũrĩtio kũrekereria kĩgĩna kĩa mathomo mathukuru-inĩ kuona gĩthomo nĩ gĩthararĩte rĩrĩa arũgamĩrĩri na atongoria mathukuru marathĩnĩka nĩ ũndũ wa mathirĩ. Nĩ mahĩtia tondũ thirikari nĩ yatangathire kĩambĩrĩria-inĩ atĩ capitation nĩ ĩkũheanwo. Na twatara nginya mwaka ũcio ũrathirire rĩ head principals aitu nĩ marĩraga atĩ matiaheirwo capitation. Na arĩa matiaheirwo yothe yatigĩtwo mbeca nyingĩ, koguo iria ciarĩho matihotire kũrĩha mathirĩ. Rita rĩrĩa mwana matirahota nginya gũkomba cukari. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gishimu Joseph. Na tukĩingĩra ũrigitani nĩ atĩ thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtetera mũtaratara mwerũ wa ũrigitani wa SHA makiuga nĩ ũraruta wĩra mũgarũ na ũrĩa andũ amwe makoretwo makiuga. Yugĩte nĩ igathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ marateithĩka na motungata ma ũrigitani hatarĩ na mũhĩnga ta ũrĩa Alice Wangui wa Maina aratarĩria. Ministry ya ugima wa mwĩrĩ yugĩte nĩ iharĩrĩirie kuonania na gũtigĩrĩra Akenya nĩ maragunĩka na mũbango mwerũ wa ũrigitani wa SHA gũkũ makĩgathĩrĩria kaunti iria ciĩkĩrĩire kwandĩkithia andũ mũbango-inĩ ũyũ. Already 18.2 million people nĩ makoretwo meandĩkithĩtie thĩinĩ wa Social Health Authority, na nĩ ndĩrenda gũcongratulate counties iria itongoretie. Kuna kaunti ya Kirinyaga, kuna kaunti ya Mombasa, kaunti ya Bomet na kaunti ingĩ nyingĩ. Oho maugĩte nĩ marehete njanjo cia kũigana cia BCG na maroria aciari gũtigĩrĩra nĩ maheithia ciana ciao njanjo ici. Kũrakoretwe na thagathaga ya gũkorwo atĩ gũtĩna ndawa cia BCG thĩinĩ wa bũrũri witũ, no rĩu nĩ tũkoretwe tũna gĩkeno tũkiuga atĩ distribution nĩ ambĩrĩrĩtie ndawa ino cia BCG. Hamwe na maya meheretie wagagu wa mũrimũ wa Marburg ũrĩa wĩrĩkanĩte kwĩyumĩria bũrũri-inĩ wa Tanzania, makiuga ndũkinyĩte bũrũri-inĩ. Mũrimũ ũrĩa ũronekanire Tanzania kwĩna outbreak ũretwa Marburg nĩ wonekanire 20th of January, no tũrauga atĩ mũrimũ ũcio ũtĩ Kenya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina.
Nĩ ngatho Alice Wangui wa Maina. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ igongona rĩa mũthia rĩa kũririkana ũrĩa ũrarĩ wakiri na mũhũranĩri ihoto cia atumia kĩwatho Judith Thogori nĩrĩtabanirio kanitha-inĩ wa Nairobi Chapel mwena wa Ngong Road. O mwaria akĩmũgathĩrĩria kumana na wĩra mwega akoretwo akĩruta. Gatagati ka ageni a gĩtĩo arĩa mekinyĩtie igongona rĩrĩ nĩ hamwe na mũcindani mũnene Martha Koome, mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karũa, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mawakiri Faith Odhiambo na batoni ya mawakiri Judith nĩ agathĩrĩirio ta mũndũ ũrarĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra mĩciĩ nĩ yehanda na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. A case she prosecuted, a divorce case she prosecuted to the end. She endeavored to preserve the marriage. And when I heard of her demise, what came to my mind immediately is that we have lost a pillar of the marriage institution. It reminded us it did matter who failed, whether it's the police who failed, the prosecution who failed, the judiciary that failed. If one of us failed, all of us had failed. The same way she believed that if there is a threat to justice anywhere, it meant that all of us were threatened. If there was injustice somewhere, justice was threatened everywhere. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩ akumithĩtie mĩario ya kũhũranĩra gĩtarũ kana kũhũra gĩtarũ gĩa gatagati ga gĩcigo iria ingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtenderio mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ĩhumbĩtwo riri nĩ President William Ruto. Gathoni anyitĩrĩire atĩ matigwĩtĩkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere cia gũkinyĩrwo gĩtarũ-inĩ gĩkĩ tondũ wa mĩrũgamo ya kĩũteti na ndama cia mwaka wa 2027. Na ngĩkũhe mũjumbe ũraikarire thĩ mĩario teyo ĩkĩario na nĩ wa kĩrĩma akahũra rũhĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aroiga rĩu nĩ twakinya handũ ha kwamũra kĩrĩma gĩtigathiĩ na mbere na gĩtikarorwo nĩ thirikari ta eneo iria ingĩ cia bũrũri ũyũ. Ajumbe acio nĩ ngwenda kũmaririkania atĩ mũngĩgĩa ndũgũ na president, ndũgũ nĩ yaku na president. Mũngĩgĩa ũthũ na president, ũthũ nĩ waku na president. No andũ a kĩrĩma gũtirĩ handũ mangĩtuĩka atĩ nĩ maicoretwo. Na ithuĩ kĩrĩa twereirwo no mũhaka twĩtie, mbeca twereirwo no mũhaka twĩtie, maendeleo twereirwo no mũhaka twĩtie, twendwo kana tũmenwo tondũ tũtirekwo favor. Ĩyo nĩ haki itũ gĩgatiba. Na mĩario ya Gathoni wa Mũcomba nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, ĩndĩ no tũgũgĩcoka tũcokererie ndũgathi kũraya. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ bamĩrĩ ya Peter Macharia, mwanake wa mĩaka 23 ũrĩa wathecangirwo na kahiũ nĩ mũirĩtu marerĩkana marĩ ndũgũ mwena wa Masto Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩu ĩrenda ũthuthuria wa ngero ĩno wĩkagwo na kĩhoto kĩa mwendwa wao kĩonekane. Mwĩkũĩro wa ngero ĩno Cynthia Nakato athiĩte na mbere na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Juja rĩrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere, torĩa Moses Ngigi aratarĩria. Ũtukũ wa Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ, Macharia arĩ o macharia-inĩ agĩũthithia gĩũthi gĩa puru taũni-inĩ ya Mathito Juja, na mũirĩtu ũrĩa ũrarutaga wĩra wa kĩrabu ũkũrĩkanĩte ta Cynthia Nakato kuma bũrũri wa Uganda akĩhoya Macharia amumagarie na amũkinyia gwake kũrĩa no ta ũraihu wa mita 300 tu. Gũtiramenyeka kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ. Mũirĩtu ũyũ akĩgarũrũka Macharia na akĩmũthecanga na kahiũ maita 7 na kũmũraga. Mũiki nĩ kũmumagarĩra amumagarĩtie, amũkinyia gwake redio ũrĩa nĩ kũragĩthiĩte nĩ gwitũrithio tũrĩa tũtinamenya twakora hũrĩtwo tũhiũ tũingĩ mũno. Kĩũndũ kĩu nĩ kĩrangire mũno tondũ ndĩramũkorire hau akomete mũthecange ũru piu piu. Niĩ Macharia tondũ nĩ ndĩramũrorire wega piu, ararĩ mũthecange piu,
ai muthecake na kahiu biũ. Macharia ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 23 na ndarakoretwo agĩa na mũciĩ. Ai mwanake munini muno, mwanake ona utanatiga family. Acoka nĩwe ũcio nĩ atĩ maica make ũguo. Ũhoro ũcio nĩ ũranihatire mũno ngoro yakwa. No na njwirici. Ndũgathondekire. Bari mũrata wakwa hakuhĩ mũno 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 mũno. Gũkĩrĩkana mwĩkwĩrwo ũyũ ona tirita rĩa mbere aratharĩkĩra ona kana kũrutĩra andũ mĩkana ya kũmagĩra ngero mwena ũyũ. Mũragi nĩ mũ Uganda ti mũ Kenya nĩ mũ Uganda no tiwe wa mbere nĩ ahũrangĩte andũ aingĩ amepiga watu wengi ajani threatened mimi mwenyewe alikuwa anatoa remote ananiambia nitakuwa I control you. Ngero ĩno ĩgĩkũmithio na njĩra nene gũkũ thirikari ĩkĩũrio gũtuĩragia wega ageni arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ kuma mabũrũri mangĩ. Ũcio nĩ mũndũ ũgwatio na ndagaoke gũkũ Kenya tũtiramwenda tũtikũmwenda nĩ acokio kwao. Tũtikũmwenda egũgĩtũninĩra ciana na athuri. Niĩ ingĩra thirikari itwatirĩre na no ndĩmĩhoe na gĩtĩo kĩmwe kĩnene mũno. Mũndũ rĩrĩa arauga nĩ kũingĩra bũrũri-inĩ wa ũgeni kana gũka bũrũri-inĩ witũ, reke makamenyaga mũndũ ũyũ umĩte kũ na okĩte gwĩka atĩa. Tondũ mũtingĩnjiguithia kana mũtwĩre mũndũ akuma bũrũri wake oke athecane na tũhiũ gũkũ na tũigua tũiganĩire. Borithi no marathiĩ na mbere na ũthuthuria gũkũ bamĩrĩ ya Macharia ĩkĩenda kĩhoto gĩthingatwo. Ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ ũkorwo nĩ mwanake mũnini mũndũ wĩna mĩaka 22 nĩ akuo nĩ ũru mũno no twende kĩhoto gĩtũkĩoneke. Ingĩmera matuĩrie wega biũ nigetha gũtikanagie ũndũ ũngĩ ta ũcio. Nyũmba-inĩ ĩno nĩkuo Peter Macharia arakoretwo aumagaria mũirĩtu mathaa-inĩ ma ũtukũ, no kwa mũtino arakorwo agĩtharĩkĩrwo na arathecangwo na tũhiũ gũgĩkũĩrwo nĩ mũirĩtu ũyũ araumagarĩtie, na thabarĩ yake ĩrakinya mũthia mita nini tu kuma haha kũrĩa arakoretwo akĩgeria gwĩthara. Ũthuthuria no ũragĩthiĩ na mbere ceceni-inĩ ya borithi ya Juja. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Master na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nĩ riboti ya kĩhamuno makĩria Moses Ngige tukeyũria mũndũ wathire kũ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ yũkĩrĩirwo nĩ mũingĩ wa Nyahururu igũrũ rĩgiĩ kwaga gwĩthaya wega kũng'ethanĩra na mogwati. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra ũgwati wa mwaki ũrĩa ũrahanĩkire ũtukũ wa Jumatatũ na gũtiga makĩria ma bamĩrĩ 90 itarĩ na ũikaro itũũra-inĩ rĩa Mang'u. No thirikari nĩ yũkĩtie thĩna ũyũ na ĩkauga nĩ yonete mahĩtia harĩa marĩ na ĩkeranĩra kũrũnga ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Thutha wa mũtino wa mwaki ũrĩa ũrahanĩkire itũũra-inĩ rĩa Mang'u Nyahururu, bamĩrĩ iria irahutirwo itigĩtwo itarĩ na ũikaro na rĩu marageria ũrĩa mangĩhota gwĩcokanĩrĩria. Tũgũtirĩ kĩndũ tũratharire thĩinĩ wa nyũmba, tũratigirwo ũguo mũndũ arĩ. Nginya niĩ ona iratũ iria ndĩ nacio no ici ciĩ magũrũ ndirĩ na kĩndũ kĩngĩ. Tũrahereirwo ũguo, tũraumire ũguo, tũtarĩ ona kĩnakĩ. Ndigĩtwo ũguo mũranyona haha hana itarĩ na kĩndũ kuma gĩa kũrĩa kana ona gĩa kwĩhumba. Rĩu hwaĩ mwaki ũratũrehereire hathara nene mũno tondũ tũratigirwo ũguo. Nyũmba 110 nĩ irahĩire, ciraikaraga andũ 91 na ciana 150. Bamĩrĩ makĩria ma 90 nĩ cirahutio nĩ mũtino ũyũ ũrĩa ũrahanĩkire ũtukũ wa Jumatatũ, na ona gũtuĩka nĩ maraheo ũikaro nĩ aikari a itũũra rĩrĩ, mũingĩ na andũ a wendi mwega morĩtio kwĩyumĩria na kũmatambũrũkĩria guoko kwa ũteithio wa irio, nguo na ũikaro. Mũtũrĩre wakwa ũracenjirie nĩ gũkorwo rĩu ndirĩ na handũ nginya ha gũikara, ndirĩ na handũ ingĩka atĩ ingiuga nĩ hakwa. Andũ a wendi mwega nĩ ndĩrona nĩ maragĩthiĩ makĩyumagĩria ũguo, hihi rĩngĩ mahota gũtũteithia tũhote gwĩkomborera narĩ kanyũmba kamwe. Othe nĩ andũ a biacara, nĩ mũndũ ũrarutagĩra wĩra na moko make, twĩna ciana na andũ acio othe nĩ andũ maratwĩkire nao, they are helpless. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ orotetwo nĩ kwaga gwĩthaya wega kũng'ethanĩra na mogwati ta maya ma mwaki, ona gũtuĩka nĩ iyũkĩtie mateta maya na kuga nĩ yonete harĩa mahĩtia marĩ. Ũrĩa tũronire nĩ kuonania thirikari ĩno ya kaunti ndĩharĩirie kũhũrana na mogwati ma mwaki, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ngari ĩngĩũka maĩ mathire na ndagĩka 10 ĩcoke thiĩ
na ndicoke turahoya county government nä tå igagä cimamoto okorwo nä Maguu nä kå gä na cimamoto ya Maguu nä kå gä na cimamoto ya Maina tondå gå kå nä kuo kå heaga må no ä na thä na å må ndä rarä kinya na pressure ndä rahå ra maä macio wega nä tuona mahätia kå rä a mangä korwo marä na nä tuona mageca harä a marä maå ndå macio mothe twaranä ria na aikaria gå kå tå hana ta thirikari nä twamamå kä ra na nä tå gå coka gå thiä kå brief governor witå governor Joshua Irungu kä må suggestira mathä na interventions iria ciagä rä ire kå mä kwo niguo tutikanae gwikora haria turekorire. Mwandiki wa kaunti ya Laikipia Koinange wa Wahome augite ni megucokania ndundu ta thirikari na gwetha kihonia gia gutura guku muingi ukienda thirikari kuongerera ngari ya mwaki mwena wa Nyahururu. Ici irari nyumba iraikaragwo ni andu na thutha wa kubu cia kwaritho riu andu aria maraikaraga nyumba-ini ici riu matigitwo mahana ahoi a wikaro. Giribota Inooro TV kuma itura-ini ria Maguu Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi. Na tukiingira iharo-ini citå nä atä timu ya police rä u nä o marä gacåmbä-rä-inä ka rigi ya bå rå ri FKF na point 33 thutha wa gå korwo makä anå ra Bandari na mbao 3 gwa gä bogo mä araho ya å må thä kä haro-inä gä a Kenyatta kaunti-inä ya Machakos. Mbao ici ibungirwo nä athaki Marvin na Mbwire ndagika-inä ya 10, Clinton Kinanga ndagika ya 20 nake Jesse Were agä kindä ra å hotani ĩtigarĩte ndagika 5 ribari ahure biringi ya muthia. Police maigananire point na Tusker makimakiria na wingi wa bao. Okay, Loro pasi inapigwa ndefu, Clinton Kinanga afande Clinton Kinanga Okinyi, kazi yao timu ni jega, pass yake Brian Musa Okeloro kiro ikabu nje tu ya 18 ya timu hii. Umetafutwa Jesse Jackson Were aliyekuwa mfungaji bora mwaka 2015 akiwa na Tusker FC. Anake a team ya Bandari Youth nio mari mbere murugamo-ini wa metha rigini ya FKF gikiro-ini kia Division 1 Zone A. Kabati thutha wa ngucanio 15 mari na point 61 kiumia githiru makiuma draw ya gibugu gwa gibugu na Dandora. Strathmore University ni akeri na point 2 thutha wa Kabati na kiumia ngucanio ya 15 makiganania Mayo na Kivera Saccos 2-2 riri nao mari na by 3. Marafiki FC kuma Rware nio mari namba 6 na point 23. Young Bulls ao nao mari muthiaine makiuga gukinyagia riu magakorwo magithaka kuria stadium. Na hau niho tuko tugikinyia gaturumo mohoro maito mathe mwe mage ni wona cihanda thaa 3 na muthenya wa umuthi thiini wa gicunji kia ugima wa mwiri tuko tukirora uhoro wigie cervical cancer kana cancer ya njira ya uciari na koguo ni tugie kariko ni titagwa karoro wanyitu uturite na njira ya ciko ni Tracy wa Irimu.